Kwa ihinda rĩa mĩaka 7 Wilson Sossion akoretwo na uge mũnene wĩgiĩ mĩbango ya arutani agĩtungata ta mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya arutani KNUT. Kwamũrwo gwake ta mũmbunge kũgerera kĩama kĩa ODM nĩkuo gũkinyĩrĩirie Sossion gũbutwo mabuku-inĩ ma komishoni ya wandĩkani wa arutani TSC tondũ kũringana na mawatho ma TSC arutani matiagĩrĩirwo kuonania mĩena ĩrĩa marĩ ya kĩũteti. Gũkorwo atarĩ rungu rwa TSC nĩ kuga ndangĩtungata ngwatanĩro-inĩ ya KNUT kuona ti mũrutani ũhetwo rũtha rwa gũthomithia. Sossion akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria a KNUT kuma icigo itiganĩte na rĩu ahetwo ihinda rĩa kiumia kĩmwe eyeherie kana ahamũrithio. Sossion akoretwo agĩtongoria ũregani wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo CBC na ũyũ wahota gũkorwo arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekũhũthĩka kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ gĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.